you know, the East in quote. And we want to na ya Simba. Kila ugire mundu ucio atige ki. Okiriru. DP Kideke nararegania na uhoro ucio kuria Embu on Sunday. Na ruga miario ya kugania kirimethire. Na keriu Rigiji ni aratwirire wambe mutige kurumia mundu gwetwo Kideke. Mundu ucio ni mutindike. Na mutige atekire mwana ucio witu atindikwo. Ndari o hau ngikwo uguo. Ndari o hau ngihithirwo. Ngirwo ara mitego. Gemeajia o Serena. Gimitega. Nini yacokire kuicokia. Andu acio tiega. Rĩu mũndũ ũcio gwĩtwo Kĩndĩkĩ ndaigua nĩ manjĩtie kũmũruma. Tigai kũmũruma ona inyuĩ. Which I think is okay. No, that is fair and fine. Fair and you know that is a very honorable statement. Rĩu fire agĩthi nĩ kanio rĩ. No ũngĩ mũnene thirikari-inĩ wa kuma rĩu gũtirĩ tondũ na rũkũyũ ũrario ũguo rĩ arokire the other day ararĩ MP arĩ MP nĩgetha kũrĩa mbere gĩthurano gĩcokerwo atiga gĩtĩ kĩa MP na ite icio cia kũneora ũguo nĩ cause very precarious because cihana suit strand ndieka wĩtatia ũcio ciarĩ ko the suit strand mũrarĩ one ũndũ ũngĩikara wĩigue yes rĩu ndĩreciria rũkũ is just trying to be relevant no rĩu gacĩra karĩa agerete nĩko koru well it's not peaking no it might not even peak na nĩ rĩmwe rĩu mũndũ nĩakwamaga na kaũndũ ndũkonũ tũtamenya ũrĩa ũrauga no eventually no ũramenya rĩmwe mũndũ nĩakira na kĩũndũ we meciria-inĩ maku ũkona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩrĩa nĩ mũno waigĩrĩra gĩgagwĩka toka hapo kana ndũngĩ na kata mulima ya nani? Mulima gani? Kona mulima yako wewe? Naenda kata kwako. Kauga wai. Ndio taigwa mundu ngirokirira horo rĩku. Ucio. Ngwĩcia at this point everyone is looking for a bargaining chip. O mundu enda kwenyitira ki? Gake. Kangata gwake. Ukuguo